Njogu wa Njoroge nĩarakorirwo akĩrutĩra Karen Nyamu Mûkana makĩaranĩria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Boya Karen Nyamu arakĩyumĩrĩtie gũkorwo congratulate Njogu wa Njoroge after ke gũkorwo akĩland wĩra mwerũ thirikari-inĩ, wĩra ũrĩa arakorirwo agĩtugwo na kũheo nĩ President William Ruto and also mũnini wake DP Rigathi Gachagua. Na of course Karen Nyamu arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Njogu wa Njoroge, aragĩkorwo akĩnyitanĩra na makiri ma Akenya gũkorwo congratulate Njogu wa Njoroge. Na ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya congratulate Njogu wa Njoroge nĩho Karen Nyamu aragĩkorirwo agĩũkĩrĩra Njogu wa Njoroge agĩkĩmũria arakĩagĩte kũmwĩra ndeto ici njega ũũ nĩkĩ. Karen Nyamu akiumbũra atĩ the previous day before Njogu shared the good news atĩ he has landed a new job in government, nĩmakoretwo macemania na Njogu wa Njoroge na gũkũ nĩ mwena wa Naikuru. I'm sure you recall Karen Nyamu na Samido nĩmakĩrĩ mĩena ĩyo ya Nyandarua magĩcemania na governor wa Nyandarua, na nĩho Karen Nyamu arakiuga atĩ still nĩmagĩkorirwo magĩtũngana na Njogu wa Njoroge o marĩ o mĩena ĩyo ya Naikuru. Na nĩho Karen agakĩũria Njogu wa Njoroge akĩagire gũkorwo akĩmahutĩria ndeto ici nĩkĩ, na akĩmaumbũrĩra ndeto ici njega ciake gũkorwo akĩona wĩra thirikari-inĩ. Na Njogu responded to Karen Nyamu na arakikorwo akĩmũrutĩra mũkana. Njogu akĩra Karen Nyamu na acio makĩrĩ nao atĩ nĩo mamũrairie nja that previous night, na koguo the reason why Njogu akorirwo atekũmenya ndeto ici, tondũ onake akiumbũra atĩ he didn't know about this news until the next morning he woke up to this good news. Ndamenyaga onake araire atoĩ, na agakiuga atĩ Karen nĩo mamũrairie nja, na koguo agakĩrutĩra Karen mũkana agĩkĩmwĩra ndakanagerie rĩngĩ kũmũraria nja ta itinga like they did on that day. And this was the conversation between Karen na Njogu wa Njoroge magĩũkanĩrĩra. Karen agĩkĩra Njogu atĩ githĩ tuonana Naikuru nĩ ũrarĩ na good news loading na ndũngĩhutĩria, congratulations elephant, well deserved. Na Njogu responded to Karen agĩkĩmwĩra kaĩ ndĩramenyaga waniĩ ndeto cia njũkĩria ira, next time mũkanjĩraga nyinũke ciakinya thaa 10 mwandaria nja ta itinga. Njogu agĩkĩra Karen atĩ nĩo mamũraria nja ta itinga, na agakĩmwĩra next time magakĩmwĩra ainũke tene. Njogu akiuga atĩ ciakinya thaa 10 magakĩmwĩra ainũke nĩgetha maũndũ ta maya matikanakorwo ma kũmũhĩtũka rĩngĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.